uri weterera mundu ugaikara thi ugaikara thi nginya ukarigwo what uri weterera mundu nginya ukarigwo kana ni aroka kana ndaroka wikarire thi guikara thi nginya ndikumweterera ringi ni na mama pia hiyete osmen wa nyumba ino ni ndaikirie nduike osmen mundu ni acere kuria mucera wandikire ka notebook njuge juice matumbe ture tishu ni kurare nacio mushere kilo twendi mutu wa ngima wa ngano na still nacio gutigara mbeca njega maninjo na nguo ciringi ĩyo ganda ĩkoragwo ĩ ya goro ndathiĩ gũcicenjia kũrĩa I can't imagine my darling hi kiritwendi seriously ndakora ndigĩire ngiritwendi rĩu nĩcio ndĩenda gũthiĩ gũcenjia ngĩmenye nĩ ta atĩa ũrĩa kũragĩthiĩ wa ici bandi magakabu kũgatikariganĩre tondũ ndingĩenda hĩtithanie matha nĩ ndĩendaga kũhĩtithia ithaa mburaheani tondũ ma muthuri very caring sitatwiki very caring mani ma ngai akuririkane ũgĩthiĩ na ũcokoroke wĩna thayũ tondũ ngai no we ũririkanaga mũndũ maũndũ ũyũ nĩ gũthũkĩrio mũthenya seriously mũndũ ngiri citwendi cia kũrĩa na magana igũrũ atĩ ciroka ciringi igana rĩmwe rĩa kenya na ndinde hangĩgana mũndũ atĩ nĩ mũthuri maguta igana rĩmwe rĩa kenya na ngari ndarĩha ciringi thate gũthiĩ rĩu ici nĩ mũtukani cukari na hĩndĩ ĩyo ngĩathithia na kabochi atĩ ndathiĩ bengi nĩkĩ giki ta mbica ciwanekosi ciatũgwatia ngiri twendi ngai ona ngirinji ĩno thĩiniĩ wa mbia icio warigwo nĩ mũtu nĩ cukari nĩkĩ nĩ hakinyaga handũ kaguo maũndũ mangĩ nginya no makorakarie ũigue ta ũgũthira na mũndũ hwainĩ agĩ ũkaroka gũkwĩra na nĩ ũnorete mbembe ũnoretio nĩ kũrĩa mbeca ciringi igana rĩmwe mwĩ mũthuri nĩ endete macira mũno na tondũ ũrĩa endete macira niĩ ngũthiĩ akĩ mũirĩtu wa cibũ acio nĩ mena experience ya macira basi kwa ndogoro kĩnini